Ũhotani mũnene makĩria wikendi hĩtũku, nyarari kuma kauntĩ ya Vihiga magĩkurumania airĩtu a Makoladas na ngolu 7 hatarĩ macokio. Ngolu ici cirabungirwo nĩ athaki Teresa Egesha agĩbunga ngolu 3 nĩyo yũĩkaine ta hat-trick ndagĩka-inĩ cia 24, 54 na 78. Nao athaki Cynthia Shilwato, Jedrick Sinkwaga na Top Sita Stumwa magĩbunga oro mũndũ ngolu ĩmwe. Nacio ngolu 2 cia mũthaki Mwana Halima wa Thika Queens irakindire ũhotani wao magĩthaka na Spedag na kwandĩkithia ũtorania wa ngolu 2-1. Gũkinyĩria rĩu Vihiga Queens manyitanĩire na Gospel Youth ya Gatũndũ marĩ na pointi 67 na ũtiganu wa mbaũ gũkũ Trans Nzoia Falcons marĩ ya gatatũ na pointi 61 thutha wa ngucanio 25 nao Thika Queens nĩ a kana na pointi 57. Nacio timu cia Mathare United Ladies, Nyuki na Kayole Starlets oro ũndũ ũmwe na Spedag nĩo manyitĩrĩire mũthia na mũtaratara ũcio. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.